DJ Goja. Asante sana. Garuya Junior. Goja abotige nguonie. Garuya Junior. Ndenda riri. Nderone section tukumomora haha. Twambe twehere kanio no tutigwa andu anini. Nimekugwa. Tutikaya nimekugwa. Tafadhali reke twambe nitukumomora. Aya. Ni kwihoya. We are borrowing. We are borrowing ourselves. Nimekugwa. Nimekugwa. Na riu ri. Tondu no twambe twehere tafadhali. Garuya Junior tunyitirire uguo. Twambe twehere stage tafadhali. Twehere. Nitukumomora. Haya, abotigane nao. Abaonekera riri kihejo. T-shirt ire aho ititigana nao. Haya, please tugipanga koguo tukiheagwo t-shirt ne Garuya. Reke twambe tukorwo tu in order. Reke twambe tuhere stage. Tiga Fins kwa Africa. Sawa. Thank you. Senso, please. Ihenya. Haya, na tondu ni maigua ri. Matiguete. Tiga Fins. Ekere ri aho iti. Tiga Fins kwa Africa tafadhali. Ni makia. Tutoke alafu. Tutikama stage twagwa kuinira. Haya. Kajimi t-shirt ire aho iti. Oda t-shirt. Ndio aho iti. Haya, hiyo t-shirt. Negera t-shirt hiyo. Garuya niona mundu ina thina wa nguo. Jamani ruka. DJ Goja. Kihejo. Ndio. Ona kabari ange nimekuinaga. Matiraina. Nerere. Nimekumomora. Oma makune methirimo. Jirai murona atia. Ni mukuina kana muthie kana tiguo? Maina kana mathie. Ni kuina kana meke atia? Kana mundu athoke. Ni tiguo kwagereire. Ni tumagerie ringi. DJ twende kazi. Twende. Haya DJ Goja. Haya riu teherai aria maingatwo no moke. Eherai na inyue. Haya ukai danza. Riu ugokai na hau uguo kana tiguo? Asante sana. Mutikiogoke haria na inyue na tuone reke ona kihejo andu akwa. Jeff Joroge in the house. Karibu sana. Jeff Joroge in the house. Haya reke ona kihejo horera wone haya. Ni tuthi DJ. Twende kazi. Reke wone haya. Haya Goja. Haya tafuta twende kazi. Ruka kidogo twende ya mwisho. Na kwa sababu Pinzo ndio hapana twende turugamie kidogo. Tuifange tukuna nyamu yene. Ona ndiera kaguthuka mo reke wone twende kazi ya mwisho DJ. Twende ginya na meduru. Reke wone. Haya twende kazi. Lola hera wone. Hey. Kati tu hera wone. Yo. Doka. Asio. One oguo Ate? Goja kihejo uka. Goja. Sokai thutha ukai please ko hana inyue. Ukai haha. Reke wone habai moke haha. Ukai na inyue kihejo reke wone ria muico haya. Botige. Ona ke Garuya Junior. Botige. Prenda kathina kigoco ithe tugathu ituringete. Reke Sami kai tumuhe kigo kimwe arie. Garuya shoke reke tuitirekete ithe tiguo. Just for 2 minutes only. Ashoke haha. Ina waya. Sami ona mekoina matire na ihenya. Ona reke ngwire. Aya nio mekwendaga aya. Matirorio ona matira problem. Ni nyumo kwendaga kana tinywe. Horera kihejo ni nyumo kwendaga kana tinywe. Nie ndina raia we aragia ni nyumo kwendaga kana tinywe. Maina matikaine. Hugai na maina kana matikaine. Mokwenda maine. Iyo no musabikia mundu wai. Goja. Abotige oka. Oyo ndaruga matikaine. Na ni ndirauga maine. Wewe urauga matikai? Wewe urauga matikai? Ni ndirauga atiriri. Ni mekuina tha icio ingi. Haya na ni ndirauga maine tha ici. Maina kana matikaine? Ti tha ici. Orera. Twende DJ. Haya. Twende ya mwisho. Okay, asio ya mwisho. Tutikahekisha program yene. Lakini mekuina tha ingi. Kabisa. Oka guikia ngiri. Sami kai karibu sana. Haya, Pastor Ben. Na githe ndiarehe mundu mwega. Na niĩ nĩ ngũcokera tondũ ndĩ mũtungatĩri githĩ tiguo. Na ciugo icio no cio ndauga kanitha wa Idi kũrĩa tuma Bahati. Tiguo. Ndera mheshimiwa Kĩng'ara na mheshimiwa Kũrũria. Mamenye gũkũ nĩ niĩ ndindaga na ashirika aya me haha.
na ningwenda kuga ũndũ ũmwe, andũ aya mheshimiwa mena thĩna. Ũngĩkĩra mũndũ wa mwako mathabu, mũndũ wa moko arĩhagwo ciringi 600. Ũguo nĩ kuga mũndũ wa mĩako wĩna ciana ta 4 matingĩhota kũigania mũtu ũmwe wa ngima, na mũtu nĩ ciringi 250. Ũguo mũndũ ũcio angĩrĩhwo 6 Ngaruiya Junior, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo harĩa na deputy president na president, mũtikamahenie tũtikanamamene. Merei mũndũ wa mĩako athiĩte mũthenya ũmwe mĩako acoke ainũke, mũndũ ũcio ona mbeca icio itikarangĩte nyeni. Na rĩrĩa tũkwarĩria andũ aya nĩ marĩrio ta maraheo gĩtĩo, tondũ maica nĩ maritũ biũ. Na tũtige gũtinda haha tũkĩrwo ũhoro wa Raila hĩndĩ ciothe, na matige gũtinda makĩgweta Uhuru hĩndĩ ciothe. Okorwo Raila nĩ areka mahĩtia nĩ anyitwo nake arare thĩinĩ. Etiguo etio thirikari we makwĩra ũhoro wa Raila rĩ marenda wĩke atĩa? Makwĩra tinde makwĩra ũhoro wa president waumire rĩ marakwĩra wĩke atĩa? Na hĩndĩ ĩyo wĩna ciana 3 ikurorete igũrũ na wendo na rĩa ranji. Na tondũ haha noho ambunge marũgamaga makaria ũrĩa marenda, nĩ tũrekwo ona ithuĩ twarie ũrĩa tũrona gũkũ thĩ. Na Ngaruiya ndigũkũheni, Ngaruiya we watindaga marori-inĩ ũkĩina ũgĩtũinithia tũgokĩra tene. Wenda gwĩtĩkia Ngaruiya thiĩ wĩine rwĩmbo rũu thoko-inĩ ya Karatina ũkũhũrwo ta mwana, kana wĩine one ũkĩgĩrwo, tondũ andũ aya nĩ ahũtu na mwenda wega. Inyuĩ mũkwĩrĩirie mũthamaki mheshimiwa Kururia, mamũtikahenie mũthamaki. Na we Ngaruiya tondũ nĩkuo ũtindaga Ngaruiya, we wahũna ũtige kuonaga yatarĩ ahũnu. Kana tiguo? Reke ngwĩre Ngaruiya, niĩ ndindaga na andũ aya, na nĩkĩo wona gwitũ kanitha kwĩna ikũmbĩ rĩa Ngai, na thikũ ici ikũmbĩ rĩgĩragwo irio nginya nĩ mũndũ ũrona ndabatiĩ kũgĩra, nĩ tondũ ti kwega. Andũ aya Ngaruiya mũthiĩ na mheshimiwa Kururia hana kĩng'ara, niĩ nyendaga kwaria ma kana tuĩke ndiaririe kĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na thirikari, no nĩĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wahutia nda ya mũthĩni nginya matu-inĩ ndũrĩ kĩrathimo, na mwatigia mĩaka 4 na mĩeri 8 mũgatũkora oha. Haya, nĩ ndarĩkia thĩ ndiaria wega, niĩ nĩ ngona Ngai. Keke nyakona Ngai. Haya, njĩrai keke nyakona Ngai. Nyonie na moko nyakona Ngai. Nyonie na moko wega nyakona Ngai. Njĩrai kia biũ biũ. Koguo mauga thĩna witũ nĩ haha, koguo njĩre mũnene thĩna witũ nĩ haha. Furu ĩrĩkũ? Haya, asante sana. Haya. Ngaruiya kidogo. Na nigetha tumenye Fasco marehera Sami K nigetha tuthie na mbere na program. Nĩndĩramenya nĩ moka gũ support Sami K. Mwamu support na K. Our Madam Lea. Amen. Wapi kelele ya mũthee Kĩengei JCM fan. mũtungatĩri Bishop. Yes. Haya, ugai hey. Nĩ tũthiĩte wega.